Bibilia. Aya, ithagumia ritũ rũcinĩ rĩrauma thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 11. Ndigũgũthomera, ĩtĩkĩra tu nĩ ngwĩrĩte atĩ rĩu tũrĩ university ya kĩroho, na nĩgetha ũkorwo ũgĩthomera we mwene, nĩgetha ũhote gwĩka study na research yaku. Wathiĩ haha thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri rĩtagwo Judges na Gĩkũyũ, nĩ ũgũkora ũhoro wĩgiĩ Jefitha, ũrĩa hihi ta rĩngĩ kuma kũrĩa ũguo mbarĩ-inĩ, mũthigari njamba mũno makĩria kuma Gileadi wetagwo Jefitha, na arĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya. Gileadi, ithe wa Jefitha-rĩ, nĩagĩte na ciana cia aanake na mũtumia wake. Aanake acio-rĩ, ehe, maigana nĩmaingatire Jefitha mũciĩ gwa ithe, nĩ tondũ nĩmamwĩrire atĩrĩrĩ, "Wee ndũrĩ witũ, na ndũrĩ kĩndũ ũkaagaya gũkũ." Na kwoguo Jefitha agĩtũũra na ruo rũingĩ mũno makĩria. Jefitha ũtongoria warĩ thĩinĩ wake na njĩra nguhĩ harĩa ndĩrenda tũrore rũcinĩ. Rĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai agĩkwĩra do to me a powerful sacrifice, kana kĩndũ kĩragũtura costly nĩgetha ahote gũkũrathima. Na ona gũtuĩka ũtongoria warĩ thĩinĩ wa Jefitha, ndĩrenda imagine, mami wao rĩ ahikĩte na Jefitha mũmaraya. Rĩu nake Gileadi rĩ akĩhikia mami wa Jefitha. Rĩu koguo ndĩrenda wone cioho iria mwana ũyũ enacio. Number one, hihi ta rĩngĩ nĩ mwana wamenyerete kuonaga atĩ mũikarĩre ũrĩa mamu wao araikara ti mũtũrĩre wamũkenagia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ta hĩndĩ ciothe mwana ahikwo nake kũndũ, ti bamĩrĩ ya kũndũ gũkũ ahikwo nake ĩmwĩtĩkagĩra. Maybe nĩ ekũregwo nĩ baba ũcio ahikia mami wao, ta rĩngĩ nĩ ekũregwo nĩ ciana iria ciacoka ciagĩo nĩ nyina na ithe ũyũ step father, tondũ no tũmwĩtire step father. Na ta rĩngĩ hihi ta rĩngĩ nginya bamĩrĩ ya andũ acio kũrĩa umĩte matikũmwĩtĩkĩra mũno, tondũ nĩ marĩkoragwo na kaũndũ ngoro-inĩ ka ũyũ mwana atakĩrĩ thakame itũ akĩrĩ wa kũhikwo nake. Rũcinĩ rũu ndahoya ciana ciothe cia kũhikwo nacio harĩa cirĩ, Ngai angĩromũtheremia na Ngai amũhe ngoro njega nginya ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mũrĩ, nĩgetha nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaigana ta ciana ici cia Gileadi, inyuĩ mũtikaingata majevitha, no nĩ mũgakorwo mũrĩ kĩrathimo kũrĩ step fathers aya, kũrĩ step mothers aya, nĩgetha ũhoro wa Mwathani ũgakinyanĩra. Reke nyume hau ũguo nĩgetha njũke haha ha ũhoro wĩgiĩ Jevitha gũkorwo atĩ nĩ ararutĩra Mwathani igongona. Na Jefitha, kana hihi ta rĩngĩ cioho iria ciamuohete thĩinĩ wake, wa mbere nĩ gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ nĩ umĩte thĩinĩ wa background ũngĩũririe Jefitha, tondũ nĩ waigua mũtũrĩre wa nyina wahanaga atĩa, ndangĩakwĩrire baba witũ nĩ ũyũ, ndangĩakwĩrire hihi ta rĩngĩ nĩ oĩ ithe, aca. Ona ta rĩngĩ oronake nyina angĩorire orie atĩrĩrĩ, "He, by the way, baba wa Jefitha nũ?" Maybe ta rĩngĩ ndangĩahotire kũmenya nũ, tondũ nĩ waigua Bible ĩramwĩta rũ. Haya, na kũrĩ ũguo rĩ, koguo Jefitha ena ũtongoria, ena kĩndũ thĩinĩ wake, lakini kuna zuizi mahali, kwĩna kĩndũ kĩramũhingĩrĩria atĩ hihi ta rĩngĩ mũndũ nginya athiĩ kũgeria gũtongoria andũ makamwĩra, "Jefitha, rĩu nĩ ithuĩ ũroka gũtuĩka MCA gũkũ, kana hihi ta rĩngĩ ũrageria gũtuĩka kiranja toguo tũkwaragia na mwarimũ Kĩmiti, ehe, ũroka wĩ prefect gũtongoria ũ?" Tondũ nakorwo hihi ta rĩngĩ thĩinĩ waku wĩna ũtongoria rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩra, there is something barring you. Reke njugue ona Gĩthũngũ, hena kĩndũ kĩrakũhingĩrĩria atĩ nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ kũrĩa umĩte rĩ, gũkũ itũra rĩothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Gileadi ahikirie mamu wanyu nawe, na andũ othe nĩ moĩ mamu wanyu wĩra ũrĩa arutaga. Amen. Aya, na Jefitha hihi ta rĩngĩ nginya ũcamba ũyũ wake agĩikaraga na kĩndũ gĩtagwo intimidation na rejection, agĩikara na kĩndũ hihi ta rĩngĩ agereire, tondũ mũndũ wothe nĩ amenyaga atĩ hihi ta rĩngĩ nginya nyina nĩ aumĩte kwao agoka, nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ ũkoraga maybe mũtumia nĩ ekwendaga kũhika kũndũ kũrĩa na andũ aretĩkĩrwo mũciĩ ũrĩa, ũgakorwo hihi ta rĩngĩ ciana iria ciarirwo nĩ maguka wao na cũcũ wao, mũndũ ũcio hihi ta rĩngĩ akageria kũria, "Rĩu baba ndegeire kĩ? Rĩu mami andegeire kĩ?" Ũndũ ũyũ no ũtangĩtwarwo kĩgongona-inĩ ũbunjio. Nĩ ũkoraga atĩ mwana ũyũ atũra na spirit ya rejection, mwana ũyũ nĩ atũra na a spirit ya kwaga kwĩyenda thĩinĩ wake, kwaga kwĩĩtĩkĩra, kwaga yani kwĩiyũkia, oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na kuonaga ta andũ arĩa angĩ maramũtharau. Rĩu nĩgetha defense mechanism ya mwana kana ciana ta ici yũke rĩ, mwana ũyũ ageragie gũkorwo nĩ arenda kũrũa. Kaũndũ kanini nĩ kamũrakaririe, kaũndũ kanini arenda kũ fight back, kaũndũ kanini arenda gwĩkĩra andũ guoya, arenda yani gũikara atĩ aca, mũtikũnjĩka ũguo. Kana akorwo ti ũguo, agatuĩka mwana withdrawn, akeikaria ũguo handũ kando. Rĩmwe violence ya mwana aciari ndĩkoragwo ĩkĩonania atĩ mwana nĩ mũremi. Hĩndĩ ci kana hĩndĩ ĩmwe no wone atĩ mwana waku nĩ ambĩrĩria gwĩka kĩũndũ atarekaga tene. Handũ ha kwambĩrĩria kũmwĩra, "Rĩu we nĩ wanjia, rĩu we nĩ wanjĩka ona," ta coka thutha wa mwana ũcio, rore nĩ ũramũhe wendo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũramũhe attention ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kĩũndũ hihi ta rĩngĩ araga arageria kũrĩhĩria, na nĩ tondũ mũtirakĩmũhe attention mũciĩ rĩ, akageria kũ rebel nĩgetha hihi ta rĩngĩ one atĩrĩrĩ, gũgwĩkĩga atĩa. Nĩ kũrĩ nginya athuri mahana ũguo, nĩ kũrĩ nginya hihi ta rĩngĩ atumia mahana ũguo, no kĩhumo kĩa mũndũ ti kwenda. Maybe ta rĩngĩ nĩ andũ mahanaga Jefitha. Jefitha gũgĩkinya atĩ hĩndĩ nĩ akinyire rĩu na nĩ aigana, maybe ta rĩngĩ akinyia mĩaka 30, 35, 40, 45, na ĩno nĩ mĩaka ĩrĩa prime Ngai aheaga mũndũ nginyagia gũkinyia harĩa mĩaka 55, ona kana nginyagia harĩa ũguo mĩaka 60. Ngai nĩ akoragwo aheanĩte kahinda gaka ga 30 to 60 is a very prime age. Ngai akũhe kĩrĩa wĩriragĩria, nĩgetha ũgĩkinya kũikara harĩa ũkũrũ-inĩ wa 65 hau ũguo na mĩaka 70 wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Jefitha hĩndĩ ĩrĩa akinyire atĩ nĩ aiganana, nĩ ambĩrĩria gũtongoria kana nĩ ambĩrĩria kũigua atĩ niĩ no ndongorie andũ rĩ, akĩambĩrĩria ihĩngĩca andũ itũra. Hihi ta rĩngĩ ndĩrenda gwĩciria no korwo nginya e mũnene wa thigari, thigari ciaragwo ikiai kura matua gũikia, tondũ nĩ moĩ ta rĩngĩ na nginyagia andũ amwe no magĩkoragwo na nyina rĩ, makamwĩra, "Rĩu we rĩ, mwana tũrakũhe kura tũgũ kamatharau keho." Jefitha ageria gũtuĩkania mĩkwa ĩno akona apana. Jefitha akinyire handũ akĩra Mwathani, "Ndirahotwo rĩngĩ, niĩ ndigũcoka gwatha thigari. Ndacĩra tũthiĩ Embakasi, cikanjĩraga tũthiĩ haha Devco Hurlingham. Niĩ ndigũcoka gwatha thigari. Ndamera tũthiĩ Kĩganjo, makanjĩraga aca, nĩ Central Police Station." Akĩra Mwathani, "Ciigana nĩ ciigana." Akĩra Mwathani, "Ndagũthaitha, na nĩ tondũ nĩ nderwo ndongorie batoni ya mbara kũrĩa tũrathiĩ, na tondũ ndiĩmenya ũhotani ũkuma kũna, nĩ ndĩramenya atĩ niĩ ciana cia baba nĩ ciandegire, ona baba witũ hitia rĩngĩ ti ũrĩa mũiyũkĩtie mũno ĩ, tondũ nĩ tũngĩrakĩrwo atĩrĩrĩ, Jefitha nĩ ateng'eraga kũrĩ Gileadi akamwĩra, 'Baba, ciana ciaku ici mwaciarire na mami witũ rĩ, nĩ cirahũra.' Tũtirona handũ mũndũ ũgwĩtwo Jefitha arĩ na mũndũ wa kũmũdefend. Na kana hihi ta rĩngĩ ona nyina rĩ, tũtionagio handũ araria agathiĩ gũtetera mwana wake. Koguo Jefitha arĩ we wiki na Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria mahana Jefitha. It is only you alone and God. Nĩ ma wĩna mami wanyu e muoyo, no ndũngĩmũkaĩra. Wĩna baba wanyu e muoyo, no you're very sure atĩ ona ũngĩmũkaĩra ndarĩ na ũhoti wa gũgwĩkĩra ũndũ, ona kana hihi ta rĩngĩ ndarakũigua, kana ti andũ arĩa marũgamaga nawe. Jefitha akĩmenya, "Mwathani, ehe, ona ingĩmenwo nĩ andũ aya othe, we nĩ warĩ na gĩtũmi nĩ ngaciarwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte ciana ici ingĩ cia baba itinatuĩka atongoria ũguo ũnduĩte? Ũtongoria ũyũ wakwa nĩ ngwenda ũkinyanĩre." Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra, "Jefitha, kũndũ kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, nĩ ngũkũhe ũhotani." Nake Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ, wathoma 11, "Ũkũnjĩkĩra atĩa?" Jefitha akĩmwĩra, "Mwathani, ndakwĩra ũũ, nĩgetha kĩnyararo gĩkĩ gĩkinye mũthia, gũtharaũrwo gũkũ gũkinye mũthia, hĩndĩ ĩrĩa nguma kũrĩa ũguo mbara-inĩ, ndacoka na ngĩe na ũhotani waku, Mwathani, na ũnyonie nĩ ndahotana, kĩrĩa gĩkũndũnga maitho-inĩ nĩkĩo ngũkũnengereria, Mwathani." Oi ma Ngai ĩ. Maybe fortunately or not unfortunately, Jefitha agĩthiĩ na Ngai akĩmũhe ũhotani. Na hĩndĩ ĩrĩa aheirwo ũhotani rĩ, ehe, agĩcoka. Ũgĩthoma thĩinĩ wa 1132 nĩ ũkuona Mwathani akĩmũhe ũhotani na agĩcoka. Arĩ njĩra-inĩ ũguo okĩte rĩ, nĩ ũrona ũrĩa tũirĩtu na maithe makoragwo me very tight. Angĩkorwo hita rĩngĩ nĩ ũgũkora kana ga kairĩtu, ona marĩa nene, nĩ ũmũkaroga arenda gũthiĩ he baba wao mũno gũkĩra he nyina, nako kana ga kahĩĩ karenda gũtinda he nyina gũkĩra harĩ ithe. Koguo Jefitha nĩ marĩ very close na ndota yake oro ũmwe tu, ndarĩ na kadota kangĩ endete mũno makĩria. Gaka nĩko gokire gakĩmũtũnga gateng'erete gakĩmwĩra, "Daddy, congratulations." Ĩ ndĩrenda kũ imagine hita rĩngĩ kũndũ kũu gwakoragwo na Citizen TV ta ũmũthĩ, ta rĩngĩ nginya makĩrũa mbara nĩ onanagio breaking news, Jefitha nĩ mahotana. Koguo nginya kairĩtu gaka nĩ kamenyaga kana nĩ makinyĩirwo nĩ riboti baba wao nĩ ahotana. Gagĩũka kamũtũngĩte ũguo kũmwĩra, "Daddy, woima, congratulations, welcome back home." Jefitha akĩambĩrĩria kũrĩra, no kĩrĩa kĩrĩragia Jehova nĩ tondũ nĩ araririkana, "Nĩ ndakwĩrĩire igongona, na kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ndakwĩrĩire ngũkũnengera, na rĩu kĩrĩa kĩandũnga nĩ mwana wakwa wa mũmwe ũrĩa nyendete mũno, kairĩtu karĩa nyendete mũno. It's the only daughter that I have. Na rĩu Mwathani, tondũ ndakwĩrire ndirĩ na ũndũ ũngĩ." Ũrenda kũnjĩra Jefitha nĩ ararire toro akĩmenyaga biũ biũ hita rĩngĩ ona no korwo mũtumia wake arĩ mũkũrũ matiĩcoka magĩe kana kangĩ ta kau? Ũrenda kũnjĩra kĩarĩ gĩkeno kĩa Jefitha? Aca. No kumanagia na hau onarutĩra Ngai mwarĩ igongona, Bible ĩrauga atĩ gũtiagĩire na ũtongoria warĩ na ũhotani ũngĩ ta wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Njiarwa ciake igĩtherema, agĩkinya handũ Ngai akĩmũhe indo. Ariũ a ithe arĩa mamũingatĩte makamwĩra ndekũgaya, mathire makĩnyua mbeca ciothe na makĩendia indo ciao, magĩtuĩka yani andũ magĩa thĩna kana andũ mambĩrĩria rĩngĩ. Jefitha nĩwe wacokaga kũgaĩra ciana cia ithe indo. O ta ũrĩa ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ, ndauga hita rĩngĩ ndĩrarĩria andũ mahana Jefitha. Ta rĩngĩ ũkĩhikwo nawe ũkĩmenwo, ta rĩngĩ hita rĩngĩ baba wanyu akĩrega mami wanyu, mũgĩcoka kwa guka wanyu, gwa cũcũ wanyu, ona ta rĩngĩ hita rĩngĩ mũkĩrerwo nĩ a mama wanyu, kana mwathiĩ kũndũ, hĩndĩ ĩrĩa mokire mama wanyu makĩambĩrĩria kuga, "Aca, ciana ici itingĩrerwo gũkũ, matingĩgaya." Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai wa Jefitha ũngĩgarũrania maũndũ, akũrathime, akwambararie nginya gũkĩra andũ a kũu maciarĩirwo kũu nĩ manyina macio na maithe macio. We ũhikĩtwo nawe ũtuĩke wa kĩrathimo makĩria, ũkage ũtuĩkage atĩ we nĩwe ũramarathima, nginya nĩwe ũramagaĩra indo. Ah, ciana ici cia Gileadi kĩrĩa magaĩirwo manyuire gĩothe nĩ ta the prodigal son. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha nĩwe wacokire kũrathimwo, akĩmagaĩra indo, akĩmahe indo. Rĩu rũcinĩ rũrũ, Jefitha wothe ndĩraria nake rĩ, ndĩrenda kũmũrora na direction ĩno rũcinĩ rũrũ. Thererũka na Wambui wa Mũtu. Ya gũkorwo atĩ hihi we no korwo Jefitha akĩheana ndoto yake nĩ kĩrĩa kĩamũtũngire. Nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai anera atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩagũtũnga kana manarutithio Jefitha, I mean, mũirĩtu wa Jefitha nĩ kuga atĩa? Hihi ta rĩngĩ we wanerwo nĩ mwathani kabiacara kau gaku, kabũri kau gaku ũtigĩtie, karia kau gaku ũtigĩtie, ng'ombe ĩrakũhe kĩna, kĩndũ kĩna kĩu tu ũtigĩtie, kĩu gĩa gũtũnga nĩkĩo mwathani etereire. Kĩna ruo nĩ ma, tondũ na kairĩtu gaka ka Jefitha ti gũkena gakenire. You can imagine ta rĩngĩ karĩ ka virgin, gatiacemanĩtie na mũndũrũme, gatiũĩ cama wa kĩhiko, na nĩ goka nĩ kararutwo igongona, tondũ ona ũngĩthoma kerire ithe atĩrĩrĩ, he thikũ ta 40 nyambe thiĩ njere na arata akwa ngĩmeraga kwaheri, gakĩmenyaga nĩ gekũrutwo igongona. Ta imagine ma nĩ ta Isaac wa kerĩ marambata ũguo, agacencaga, na baba ndarĩ na nia njega, twĩna ngũ, twĩna kĩndũ gĩothe, nena kahiũ, tũrathiĩ kũruta kũmbũria igongona. You can imagine. No nake ũngĩrora history ya mũndũ ũgwĩtwo Isaac, nĩ acokire agĩtherema nĩ tondũ nginya wa kwĩrutĩra kũrĩa Abraham endete kũmũneana. Rĩu na njĩra nguhĩ rũcinĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ hihi ta rĩngĩ werĩ ndũkĩrĩ na mwarĩ ũyũ wa Jefitha. Mwarĩ waku wa Jefitha nĩ kagũnda kau Ngai atindaga agĩkũringĩrĩria heana kĩgongona-inĩ. Mwarĩ waku wa Jefitha nĩ kaũndũ kau Ngai atindaga agĩkwĩra nĩ ũhoire wĩra kahinda karaya, ĩtĩkĩra kũnjakĩra kana kũrĩhĩra mwana mũna school fees nĩgetha hihi ta rĩngĩ ngũhingũrĩre njĩra ciaku. Nĩ kũrĩ andũ mahana ta Jefitha, ũtongoria wĩ thĩinĩ waku, no mbara iria ciĩ gatagatĩ gaku na kũmenwo na bamĩrĩ iria hihi ta rĩngĩ wakũrĩire kuo, na thakame ĩrĩa ĩkũnyitĩte ndĩngĩrekereria we cioho ciaku gũtongoria cihote cikĩhotekeka. Nĩkĩo ũkoraga andũ amwe nĩ marageria gũtuĩka MCA, mũndũ ageretie maita 7 ndarahota gũtuĩkania gũtongoria. Mũndũ ũngĩ ageretie gũtuĩka MP, ehe, ta rĩngĩ hihi ta rĩngĩ nginya ngĩririkana kũrĩa kwa mami witũ Kangĩma, mũndũ ũgwĩtwo Mũturi Kĩgano ageretie mĩaka na mĩaka na mĩaka, mĩaka 40 atũrĩte ageretie, but finally Ngai akĩmũririkana onakorwo ndanacoka ta mwĩro. Nĩ kũrĩ andũ nginya hihi ta rĩngĩ mena mbara, he kĩndũ gĩkũhingagĩrĩria, wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, lakini jamani hii kitu haifikii, haifanikishi, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda rĩrĩ ũmũnengere mwarĩ waku. Mwarĩ waku no ũkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ kaũndũ Ngai akwĩraga wĩke na nĩ ũraigua kena ruo. Ũgakora mũndũ ageretie maybe gũtuĩka women rep more than 10 times, ũngĩ maita 3, ũngĩ maita 4, no nĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai nĩ aramenya biũ nĩ kũrĩ ũtongoria, no thĩinĩ wake ndarenda kũrutĩra mwathani kĩndũ gĩkũmũtura, nĩgetha mbaria ciothe makoragwo mekĩrĩirwo bamĩrĩ cia gwĩtanio na marĩtwa, cia gwĩtanio na kĩ, imweherere ahote gũtongoria atarĩ na pingamizi ta mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Niĩ ngũkinyia hau, na Ngai arathime kiugo gĩake rũcinĩ rũrũ rwa thaa 11 na ndagĩka 40 icio ingĩ 10. Nengererie Bishop Muirũrĩ nĩgetha nake atwarĩrie kũringana na ũrĩa roho wa mwathani ekũmũteithia rũcinĩ rũrũ. Ngĩkũririkania atĩ kũrĩa ũguo gwapigwo jeki nĩ kũrĩ na mbeca, na mbeca ici nĩ njega nĩ tondũ no cigũteithie kũhatũka handũ, ona cigũteithie hihi ta rĩngĩ gũkorwo ũgĩka kaũndũ we wĩriragĩria gwĩka. Tekĩrĩria gũthiĩ harĩa ũguo ha 566 8999, ciringi 100 peke yake, nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩhotanĩra rũcinĩ rũrũ. 11 na 41.